Mathaa-ini ma thinacara cia ruciini na ceceni ngũrani cia wikia wa kura gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũhingũrĩtwo naguo mũingĩ wĩharĩirie na njĩra nene gũikia kura. Imwe cia ceceni cia wikia wa kura ikĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa ithabu rĩnini rĩikia kura na kuo kũngĩ thĩna wa irore ũkĩagithia angĩ kũnyita itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩhiũhĩtie ngwatĩro kĩharo-inĩ gĩa kĩũteti. Ona kũrĩ ũguo nĩ gũtumũkire Githagathago ceceni-inĩ ya guikiria kura ya Kimuga, gikundi kimwe kĩa nyanake na aria nĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA makĩyumĩria kũhamũrithia mutongoria wa aingi mbunge-ini Amos Kimunya kuma ceceni-inĩ ĩno gũkũ makiuga ndekũhĩtũkĩtio gũkorwo arĩ gũkũ. Totirenda oguo ni athie gathurana kibeberi-ini kuo gwake. Been here from 6, yeah, and my name is given to IBC, so I don't even know what all this about. Yeah. Oho no kuuma na worotanĩrĩria wa njara gatagatĩ ga atongoria Jubilee na UDA igũrũ rĩgiĩ ũheani wa mahaki kũrĩ aikia kura. Hapa kwa election ya Kiambaa, bwana Kimunya toka na magari hapa, hakuna kuwa peace mpaka Kimunya aende. Ona kũrĩ ũguo thayũ nĩ ũcokereirie na mĩhang'o ĩno yathie na mbere gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IBC Wafula Chebukati agĩkomithia ndeto ĩno na njĩra nene na atongoria Jubilee makĩagĩra kĩene gĩko gĩkĩ. I know there are people calling themselves super agents. We don't recognize them in law. Andũ acio angĩ nĩ mamenyerete gũkorwo atĩ hingo ciothe kwagĩa na ithurano makarehe hahũ, nĩ marambĩrĩtie kũrehe mũhuhu atĩ nĩ gũkũgĩa na haro, no maracoka kũrehe haro. Manathiĩ polling station gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ wa magiria gũthiĩ, na mũthĩ oni magenda gũthiĩ kũruta Mheshimiwa Kimunya. Kwenda kũmera mũthenya wa mũthĩ andũ a Kiambaa nĩ ogĩ. Mũthĩ nĩ maremirwo arĩa mokaga kũrehe ngũĩ, mũthĩ nĩ kũremire kũrehe ngũĩ. Koguo borithi ona matirĩ na wĩra wa kũruta. Borithi finally makũinũka matarĩ marahũthĩra matharaita marĩa makoragwo menamo, tondũ andũ a Kiambaa nĩ monania ũgima mwega mũno na magiria arĩa mareciiragia atĩ no moke mathũkie gĩthurano gĩkĩ. In very strong terms, the massive bribery by the members of the National Government Administration, chiefs and assistant chiefs, who have 500 shillings notes. They are all over the constituency, bribing voters, intimidating them to vote the Jubilee candidate. Icigo gĩkĩ kĩrĩ na ceceni cia wikia wa kura 154, aikia kura 95,413 na gũkinyĩria mathaa-inĩ ma thaa 8 gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩo mekwĩyumĩrĩtie gũikia kura. Uma atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgũtũhe ũhotani na kĩama kĩa Jubilee. Hali ambapo tumetembea kuna amani, hata kana kwamba kuna watu ambao wametumika sana from our other opponents, wametumia the chiefs and other members of parliament. Gĩthurano gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩonanio thimani mũnene wa hinya gatagatĩ ga atongoria moho wa Jubilee na UDA, na maumĩrĩra makĩo nĩ megũkorwo na ũgĩ harĩ ũrĩa ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũgũkorwo gĩthako matukũ megũka. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kiambaa, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.